Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mathayo 10 muraini wa kanana ekuga atiriri, honagiai andu aria arwaru na muriukagie aria akuo na mutumage aria mari na mago mathere na muingatage daimono ciume andu, muhetwo orotuhu, heanagai orotuhu. Na nikio riu kanitha mutheru wa Theophilus Church uragwitira mahoya ma o mweri tariki 3 mweri wa gatandatu mwaka uyu. Twambararia moko maitu na iguru twiga wewe Ngai utacenjagia, wewe Ngai utagarurukaga, wewe Ngai uyoirwo ni tha, wewe Ngai uyoirwo ni utugi. Mahoya maya magatongorio ni ndungata ya Ngai Bishop John Githiri, kuria theme igakorwo ari uhonio. Ngai tore uturaga muoyo, twarugama mwanya-ine na ithenya-ine twi kigongona-ine giaku, tukiaria kuohorwo gwa athuri aya, tukiaria kuhona gwa athuri aya, tukiaria kuohorwo gwa atumia aya, tukiaria kuhona gwa atumia aya. Nitugakorwo na kahinda ga kuhoera aria magumeirwo ni ndwari. Ndaguthaitha ni tondu wa mitunda, ni tondu wa nguraro, ni tondu wa thombe ya miigua, ririkana kirindi giki, ndaria kuhona, ndaregana na murimu wa HIV, ndaregana na murimu wa diabetes, ndaregana na murimu wa cancer, ndaruta aria mari ICU thiini wa bururi-ini wa Kenya na mabũrũri ma nanja, ndamaruta mihomo-ini ino, ndatũma araika Ngai magathũranie baibũ ici, ndamathereria rĩera rĩaku, ndamathereria ũtorania waku, ndamathereria hinya waku, kuhonia aria metikitie na manaroho. ndohora andũ aya mĩrimũ-inĩ ya thoni, nĩndamohora, ndoiga nĩohore. Na muno makiria gukuma mirimu ya mimituko ira irehagwo ni shaitani. Ndaregana na mirimu yothe ya kuma kusimu, ndoigĩrĩria mirimu yothe ya ũgũrũki, mirimu yothe rehetwo nĩ mũcukani, twamĩcokia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amũkĩrai hinya mwerũ mĩĩrĩ-inĩ yanyu, ndathereria mĩĩrĩ mĩerũ, ndamũtheria na ndamwamũra na thakame theru ya gatũrũme, na ndetĩkia mũrĩ ahonie, ndetĩkia mũrĩ ohore, ndetĩkia mũrĩ ahonie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Roho Bishop John Githiri atutongoria na njira ya gutugaira kiugo kia Ngai mutura muoyo. Ikũmbĩ rĩaku gũtirĩ hĩndĩ rĩkaga kĩndũ, moko maku nĩmo maingĩragia ikũmbĩ, gũtirĩ hĩndĩ makaga kũingĩria kĩndũ. Wĩra-inĩ waku, biacara-inĩ ciaku, maũndũ-inĩ maku, maya moko magethaga magaikia ikũmbĩ, kĩrĩa marĩikagia ikũmbĩ gũtirĩ hĩndĩ gĩkabutha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mbura ĩrĩa ĩkũmurĩra nĩ mbura ya kĩrathimo gĩtegũthira, mũrogĩa na mbura ya mbeca, mũrogĩa na mbura ya kĩrathimo kĩrĩa kĩrekereirio nĩ Ngai gĩtegũthira, na tiga ũguo gĩtekũrengwo igoti. Ugai amen. Nĩ tariki 3 mweri wa gatandatu kuria Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Maruroi Center along Northern Bypass, kwambĩrĩria thinashara cia rũcinĩ. Ndũkanatĩre. Bwana asifiwe. Wasikilizaji wetu na watazamaji wetu wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV, tunawaalika katika maombi ya kila mwezi Ijumaa ya kwanza, maombi ambayo inaongozwa na askofu wetu Archbishop John Githiri, ambayo itakuwa mwezi wa 6 tarehe 6. Maombi itaanza mwendo wa saa 12. Tunawakaribisha wote ambao wako na wagonjwa, mmealikwa. Wagonjwa wote wataombewa, waliofungwa watafunguliwa, na karibuni nyote na mtabarikiwa.
Rũrũ nĩ rũĩ rwa Sabaki na noyo Athi River. Neno nĩ Sabaki Bridge. Rũĩ rũrũ rũitĩrĩire haha iria-inĩ. Ĩno nĩ taũni ya Malindi. Na kuma haha daraca-inĩ ĩno gũthiĩ mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Ĩno nĩ junction ya kuma Malindi gũthiĩ Lamu na kuma Malindi gũthiĩ Barisho. Kuma daraca-inĩ ya Sabaki River na nginya haha nĩ mita 150 na kuma haha gũthiĩ nginya mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Mũgũnda nĩ guoyũ na wothe nĩ mũirige. Mekatilili Primary School ĩ haha, Baricho Secondary ĩ haha, barabara ĩrĩa tumire nayo ya Malindi Baricho nĩ weno. Mũgũnda ũnyitĩte barabara. Thitima ĩ haha, fiber ĩ haha, maĩ magereire haha mũgũnda-inĩ witũ. Majirani nĩ waya ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ. Ũyũ nĩ mũndũ wagũrire na akĩiga mbũri. Onawe no ũgũre na ũrĩithie mbũri. Nĩ twamũkĩra mũgũnda kwa mũrata wa Ngai Limited. Ũhoro makĩria tũcerere kũrĩa Ruiru Mebri, Theophilus Plaza, mũrata wa Ngai Limited. Namba ya thimũ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Waranĩria na Salome. Karibuni sana. Asante. Huyu nĩwe Salome, ũrĩa ndamwĩragĩra twĩ kũrĩa Malindi. Ataitũ nĩ cirĩkũ? Karibuni. Karibuni sana huku kwa mũrata wa Ngai Limited. Karibuni sana. Karibu. Asante. Ĩno nĩ ya Wallace Muigai wĩgwatĩre taitũ. Thank you so much. Itokena tondũ wa kũhingia kĩrĩko. Thengiũ mũno. Ngai amũrathime. Amen. Ĩno nĩ ya Joel Karanja. Niwe ũyũ. Thengiũ mũno nĩ gũtwĩhokera. Thank you. Thank you. Richard niwe ũyũ. Yes, thank you. Thengiũ mũno. Yes. Karibu. Asante. Thank you. Peter Njogona wĩgwatĩre taitũ. Asante. Thengiũ mũno. Nĩ twarĩkĩrĩria maũndũ mothe na nĩ marĩkia kwĩgwatĩra taitũ. Onawe ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ yaku gũkũ kwa mũrata wa Ngai Limited. O torĩa twamwĩrĩire kũrĩa Malindi, loti ĩmwe 50 kwa 100 nĩ ciringi 190 na woka ũteng'erete nĩ 150. Ngai akũrathime. Mwĩroreri wa Theophilus TV nĩ ndakũgeithia. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Kansura Jane Chege na nĩ niĩ ngũrehagĩra tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya. Na rĩu Theophilus TV nĩ tũcokereirie na mũrurumo mwerũ. Rĩu no ũhote kwamũkĩra tabarĩra ĩno thĩinĩ wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie. Oroho no ũkorwo ũgĩtwĩrorera mwena wa mũrata wa Ngai TV thĩinĩ wa Signet, mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matũra marĩa marigicĩirie. Nyitanagĩra na niĩ Kansura Jane Chege o mũthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ tũgĩe karĩko.
Mwathani agocwo. Ngai witũ anenehe. Twarũgama haha tũrĩ gĩkundi gĩa atumia a mathaithana na tũrenda kũmwĩtĩra mahoya marĩa makoragwo gũkũ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na makoragwo marĩ ma o mweri marĩa magakorwo me ma mweri wa 6 mweri 6 na nĩtũramũkaribisha inyuothe eroreri aitũ a Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Nĩtũramũkaribisha inyuothe mũgoka. We wĩ hau ũratwĩrorera wĩ TV-inĩ icio citũ cierĩ. Nĩtũrakwĩhoya ũngĩkorwo wĩna mũrwaru kũu mũciĩ ona kana we wĩ mũrwaru, tũragũkaribisha ũgoka mahoya-inĩ maya nĩ tondũ hinya wa Ngai nĩ ũkoneka, na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ Ngai ũhonanagia na Ngai wohoraga. Ũguo twakwĩhoya ũgoka ũke na mũrwaru waku na waremwo nĩ gũka wĩtĩkie atĩ Ngai nĩekaga maũndũ manene. Wĩ mũnyiti ũgeni ũkĩharĩria gũka, karibuni sana. Ngai witũ amũrathime mũgĩũka. Mundu gwitwo Jeremia akienderio mugunda ni kazini yake. Jeremia 32 akiuga kundu guku ni kuriguragwo migunda na to migunda tu ni migunda nginya ya mithabibu. Mithabibu ti matunda maya lime, macungwa, marimau na matunda ma githaka ma kundu guothe. Ino niyo migunda ĩrĩa imarindi. Mwiharĩrĩriei mugie na migunda mirathime nĩ Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Gũkũ guothe mũrona nĩ tũkũmwenderia. O ploti nĩ 190. Arĩa megũka mbere andũ 5 tũkũmahe na 150 offer. Arĩa twĩnao gũkũ ũmũthĩ magũrĩte mũndũ ĩka. Nowe turakwenderia na plot ya 50 by 100 190. No arĩa megũka mbere nĩ 150. Namba cia thimũ nĩ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Na wahũra thimũ namba ĩyo nĩ ũkwarĩrio kana nĩ ũkwaranĩria na mũirĩtu ũgwĩtwo Salome Wamboi. Nĩ egũgũteithĩrĩria kuma hau gũthiĩ na mbere nginya ũtigĩrĩrwo nĩ wanyita title deed yaku. Thank you. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Ngai nĩ ndagũtĩĩa mũno. Nĩ ndakwambararia mũno. Ngai nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Nĩ thengio Ngai. Nĩ thengio mwene thayũ. Nĩ thengio mwene ũhotani wa mbara ciothe. Nĩ thengio mwene hinya. Nĩ thengio we Ngai kĩgongona kĩa ma ũtarutaga wĩra na ungumania. Ũrutaga wĩra na mana kĩhoto. Ndohana ta ithuĩ tungumanagia andũ arĩa angĩ. Ndohana ta ithuĩ tũhinyagĩrĩria andũ arĩa angĩ meciria. We wĩ Ngai. We nĩwe Ngai ũrĩa tũkũinamĩrĩra, na nĩwe Ngai ũrĩa tũkũnenehia, na nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ndigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru.
ndigaine gukuhiriria gitĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki, no nĩ ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, nĩgetha nginyanĩrie ithimi Mwathani cia gũgwĩta Ngai wakwa. Nĩ mehia na mawaganu makwa mangĩgiria nguhĩrĩrie gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ meciria mathũku, nĩ ngoro gũthugunda maũndũ moru, ona nĩmĩ kwaria maũndũ mategũkũgocithia. Mwĩrĩ ũyũ wakwa ndũgũteithĩtie Ngai, no ndakũhoya ũthambie na ũtherie na ũnjiguĩrĩre tha, na nĩgetha njĩtĩkĩrĩke gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Njiguĩrĩra tha we mũrĩithi ũrĩ tha. Iguĩrĩra athuri aya tha na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, tondũ andũ aya othe nĩ wĩra wa moko maku. Iguĩrĩra kĩgongona gĩkĩ gitũ tha, tondũ nĩho tũtũnganaga rũcinĩ na hwaĩ-inĩ, na mathaa marĩa watwĩhokera gũtũngana tũgakwambararia na tũgagũtũgĩria. Nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa Ngai kĩgongona kĩa ma tuonete na maitho, nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa tũiguĩte na matũ, nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa twĩcirĩtie na maũndũ marĩa tũthugundĩte, no tũrekere. Ndahoya rĩtwa rĩaku Ngai kĩgongona kĩa ma rĩkorwo rĩrĩ itheru na rĩrĩ hinya mũtũrĩre-inĩ witũ. Reke rĩtwa rĩrĩ rĩtũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩ ũtacenjagia na wĩ ũtagarũrũkaga. Niĩ ndikũinamĩrĩra mĩhianano, ndikũhoya ngai ng'eni, ngai cia ũiru ndigũciambararia, ngai cia rũthũũro ndigũciambararia, ngai cia ũragani ndigũciambararia. Nĩ thengio Ngai. Nĩ thengio mwene hinya, nĩ thengio mwene ũhoti. Nĩ thengio wĩ ũtacenjagia, nĩ thengio wĩ ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio we ũiyũrĩtwo nĩ tha, nĩ thengio we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩaku rĩrombarara mũno. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo we Jesũ kĩgongona gĩtheru. We Jesũ kĩgongona kĩa ma, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Wĩ Ngai mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Wĩ Ngai mwene ũhoti. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi ũrĩ hinya, ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Ndagũtĩĩa mũno Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndahoya kũhotanĩrwo nĩwe. Ndahoya kũrĩithio nĩwe. He gwĩtĩkĩrĩka Ngai kĩgongona kĩa mawĩra-inĩ waku, nĩ tondũ nĩwe mwambĩrĩria wa wĩra mwega. We nĩwe ũrutaga wĩra thĩinĩ wakwa, nĩwe ũrutaga wĩra thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, na nĩwe ũrutaga wĩra thĩinĩ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩwe ũrutaga wĩra Mwathani. Ngai wakwa mũrĩithi ũrĩ tha, ndakwambararia mũno. He ngoro ya kwĩnyihia mũno, ngwĩnyihĩrie Ngai, tondũ wĩ Ngai. Nĩ tondũ wa mawĩko maku, nĩ tondũ wa tha ciaku, reke ngwĩnyihĩrie mũno. We ũiguanagĩra tha, njiguĩrĩra tha, na ũiguĩrĩre kĩrĩndĩ gĩkĩ tha, na ũiguĩrĩre wĩra waku tha. We ũhotanaga hotana, we mũrũi wa mbara, mwene thayũ, mwene hinya, nĩ ndakwambararia, nĩ ndagũtũgĩria mũno. Maroho mothe ma diviners, maroho mothe ma kũgarũra kĩgongona gĩaku na ma kũgarũra wĩra waku, ndĩtigithũkanĩtie namo. Tondũ wĩtagwo Ngai, reke wĩra waku ũrutĩke ũrĩa wagĩrĩire. Reke wĩra waku ũrutĩke ũrĩa wagĩrĩire. Reke kiugo gĩaku gĩthomithie andũ aku,
nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe na nĩ tondũ wa muoyo wa tene na tene. Ndeiga harĩ we ngĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũkoretwo wĩ Ngai igũrũ rĩa mũtũũrĩre wakwa, igũrũ rĩa mũtũũrĩre wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ ũkoretwo wĩ Ngai, nĩ ũkoretwo ũrĩ hinya mũingĩ, nĩ ũkoretwo ũrĩ ũhoti mũnene, nĩ ũkoretwo ũrĩ thayũ. Kiumia gĩkĩ Ngai nĩwe ndehokera ũtungata ũyũ. He thayũ na ũhe ũũgĩ mũingĩ na ũhe gĩkeno kĩingĩ ngĩruta wĩra ũyũ tondũ nĩwe ũheanĩte. Korwo nĩ mũndũ ũheanĩte wĩra ũyũ ningĩ awĩtirio tene, no nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ tondũ we nĩwe ũheanĩte wĩra. Nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ tondũ we nĩwe wandĩkanaga, ti mũndũ wathe wandĩkanaga, ti andũ arĩa marĩ hinya mandĩkanaga, ona ti andũ arĩa marĩ ũhoti maheanaga ũtungata waku. Nĩwe ũheanaga we Ngai wa igũrũ, nĩwe ũrekagĩrĩria we mũrĩithi mwega. Nĩkĩo ndakwĩnyihĩria, ndakwambararia mũno, ndagũtũgĩria mũno, we ũiyũrĩte thayũ, we ũiyũrĩte ũhotani, we ũiyũrĩte gĩkeno. Korwo nĩ mĩciĩ heanaga ũtungata kwaya gũkorwo ndingĩrĩ haha, no tondũ nĩ igũrũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, tondũ ndũyũ ũrekagĩrĩrio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ wega Jesũ kĩgongona kĩa ma, tondũ nĩ wakinyithirie magũrũ maku mũhuro wa riũa, ũkĩmenya ruo ruo tungata, ũkĩmenya rũthũũro ruo tungata, no ũkĩmenya rũmena, ũkĩmenya kĩrĩa kĩendagwo thĩinĩ wa ũtungata, no ũteithio tu wa anointing na kũhonio. No we wĩ Ngai tondũ na wahonia kĩrĩndĩ ndĩwecokirie. We wĩ Ngai tondũ na wamahunjĩria na wamaohora ndwacokirie, tondũ we wĩ Ngai. Ithuĩ nĩ twĩcokagia, ithuĩ nĩ tũtaranagia, no nĩ ndagũthaitha ũtũrekere nĩ tondũ wa tha ciaku. Mũrĩithi ũrĩ tha, tũrekere Ngai. Nĩwekire wega nĩ gũkinyithia magũrũ maku mũhuro wa riũa, nĩgetha ũmenye mĩigua ĩrĩa andũ aku mambagĩrwo, nĩgetha ũmenye marima marĩa andũ aku mambagĩrwo. Ti itherũ nĩwekire wega. Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ ũĩ ruo rwa gũithinĩkanio, nĩ ũĩ ruo rwa kũnyararwo, nĩ ũĩ ruo rwa igenyo, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ thayũ, mũrĩithi ũrĩ gĩkeno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno. Nĩ ũĩ ruo rwa macira, nĩ ũĩ ruo rwa gũikarĩrwo thĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ ndakena nĩ tondũ wanaguũria maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ, wanonania maũndũ marĩa marabangĩrwo nduma-inĩ, ũkaguũria nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wanarũa mbara kũndũ tũtarĩ, ũguo ũhotanagwo na tũtoĩ, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ ndakũgoca mũno Mũrungu ũrĩ thayũ, Mũrungu ũrĩ gĩkeno, nĩ ndakwambararia. Nĩ ũrũĩrĩire atumia aya na athuri na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ona niĩ no ũndũĩrĩire na ũkahotanĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũheana thayũ, nĩ thengio nĩ tondũ wa kũheana gĩkeno, nĩ thengio nĩ tondũ wa kũheana ũgima wa mwĩrĩ, rĩtwa rĩaku Jesũ rĩrwambarara. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Twarana na ithuĩ kiumia gĩkĩ Ngai, mahoya-inĩ ma rũciinĩ, twerirĩria Roho waku mũtheru, twerirĩria kwaria kiugo gĩaku, tũtongorie Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Ĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ rũgendo-inĩ rũrũ rwa mahoya ma rũciinĩ, ĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ mũtheru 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 mwene thayũ, ĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ ũhoti wa maũndũ mothe, we Ngai kĩgongona kĩa ma. Ĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tũgĩthoma kiugo gĩaku thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia. Ĩtĩkĩra gũtũtaũrĩra, ĩtĩkĩra gũtũhe roho wa ũũgĩ, roho wa ũmenyo, na nĩgetha tũkũũrwo. Reke ĩĩ itũ ĩkorwo arĩ na ca itũ ĩkorwo arĩ ca. We wĩ Ngai. Nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengio Ngai nĩ gũtwehereria roho wa ũiru. Nĩ thengio Ngai nĩ gũtwehereria roho wa kũnyararwo.
nĩ thengio Ngai nĩ gũtũthengeria kĩgongona kĩa ũiru, nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha. Ũiru ũtũmaga mũndũ orage mũrũ wa nyina, ũiru ũtũmaga mũthuri orage mũtumia, mũtumia orage mũthuri. Nĩ thengio nĩ gũtũtaũrĩra ũrĩa kĩgongona kĩa ũiru gĩtariĩ. Ũiru ũtũmaga mũthuri onohe rũciaro rwake na mũtumia akonoha rũciaro rwake. Ti itherũ we wĩ Ngai, tũiguĩrĩre tha. No tũtigithũkanie na roho wa ũiru, no tũtigithũkanie na roho wa rũthũro na roho wa rũmena. Tũtigithũkanie naguo mwene thayũ, roho wa gũtĩĩra andũ maũthĩ. Jesu nĩ thengio nĩ gũtũtigithũkania naguo. Nĩ thengio ti ũtharia wiki, ona ti ũici, ona ti kũũragana, kũmena tu mũndũ na maitho, ona igenyo na muku. Jehova ici itikũgocithagia na itigũteithagia. We wĩ Ngai, wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtheru. Nĩ thengio nĩ ruo rũrĩa waiguire mũtharaba-inĩ. Nĩ thengio nĩ thũmbĩ ĩrĩa wekĩrirwo ya mĩigua. Nĩ mĩnoga ya wĩra, nĩ mĩnoga ya ũrutani, ũgĩkĩrwo thũmbĩ ya mĩigua. Arĩ mĩnoga ya kũrĩkĩrĩria. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndanengera ciana citũ moko-inĩ maku Mwathani. Jehova, mĩbango yothe ĩrabangwo igũrũ rĩa ciana citũ cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu. Mĩbango yothe ĩrabangwo igũrũ rĩa anake aitũ na airĩtu aitũ. Nĩtwamĩbangũra, nĩtwamĩbangũra, nĩtwamĩbangũra. Mĩbango yothe ĩrabangwo Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, igua tha. Igua tha, igua tha mũrĩithi ũrĩ hinya. Igua tha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, igua tha mũrĩithi ũrĩ tha. Tũrũĩrĩre, tũrũĩrĩre, tũrũĩrĩre we mũrĩithi mwene thayũ. Nĩ thengio Ngai. Igua tha igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana. Jehova, nĩ tondũ wa magongona marĩa maharĩrĩirie kwambarario bũrũri-inĩ. Nĩ tondũ wa magongona marĩa maharĩrĩirie kwambarario na gũtũgĩrio. Kanitha nĩ ikũgarũrwo na nĩ ikũgarũrũka. Athĩnjĩri Ngai nĩ mekũgarũrwo na nĩ mekũgarũrũka. Nĩ kũrĩ megũtũgĩra nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua na kwĩhumba. No nĩ ndagũthaitha Ngai, ndũkareke nyinamĩrĩre mĩhianano nĩ tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe. Ndũkareke ngarũre kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe. Ndũkareke ngarũre wĩra ũyũ Mwathani nĩ tondũ wa kwĩhumba na ngoga na igweta. Ndũkareke Ngai. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti Mwathani, niĩ nĩ nduĩte matua. Na tondũ nĩ umaga matua ma andũ aku thutha, nĩ nduĩte matua ma gũgũtungata. Na nĩ nduĩte matua ma kwaga kũinamĩrĩra mĩhianano. Nĩ nduĩte matua ma kwaga kũgarũra kĩgongona gĩaku. Roho ũrĩa ũcemete kĩgongona wa diviners, nĩ ndĩũregete Mwathani. Nĩ ndĩũregete, nĩ ndĩũkararĩtie mwene thayũ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa. Jesu kĩgongona gĩtheru ũrwambarara mũno. Jesu kĩgongona kĩama ũrwambarara mũno. Ngai wakwa mũrĩithi ũrĩ thayũ, ũrwotũgĩra maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ndakwambararia, nĩ ndagũtũgĩria. Ndeiga moko-inĩ maku ngĩkwĩra hũthĩra o ũrĩa ũngĩenda. Hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Hũthĩra ta mũro waku wa wĩra. Hũthĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana. Jesu mahũthĩre nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Hũthĩria wĩra ũyũ Mwathani nĩ tondũ nĩ mũritũ. Hũthĩria ũtungata ũyũ Ngai nĩ tondũ nĩ waku. Hũthĩria ũtungata ũyũ Ngai. Hũthĩria ũtungata ũyũ Mwathani. Ngarari maciaro mayo nĩ nyamũkano. Nyamũkano ya thereme ciaraga ũgwati. Tũiguĩrĩre tha Mwathani. Hũthia Mwathani tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩaku. Ndaria ũhotani igũrũ rĩa kĩgongona gĩaku. Ndaria thayũ igũrũ rĩa meciria maitũ na ngoro citũ na mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Ndaria anointing ĩno tugi wa Ngai
ona riri wa Ngai. Na nĩ wega-inĩ no tugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Ngai tondu nĩ ũrĩ tha, tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩ tũkũhutatagĩra mwathani, tũkaingĩra ũmaraya-inĩ na ũtharia-inĩ, nĩ tũingĩraga ũici-inĩ, nĩ tũingĩraga roho-inĩ wa waganu, nĩ tũingĩraga ũiganĩrĩri-inĩ wa igenyo, nĩ twĩkoraga nĩ tũcumĩkĩire. Ngai nĩ twĩkoraga nĩ twagararire maathani maya maku mothe 10, tũgakũhutatĩra. No Ngai tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, tondũ nĩ ũrĩ thayũ, Jehova tũiguagĩre tha, tũrekagĩre Ngai ndagĩka na ithaa, tũiguagĩre tha na ũtwarane hamwe na ithuĩ, tũtwaranagĩrie mbara ciothe mũrĩithi mwega. Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, tondũ nĩ ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, mũthamaki wa athamaki, we Ngai mũrĩithi mwega, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Ti itherũ nĩ tũkũhutatagĩra na meciria maitũ, nĩ tũkũhutatagĩra na ngoro ici citũ igathugunda maũndũ ma waganu, nĩ tũkũhutatagĩra na mĩĩrĩ ĩno itũ, ti itherũ na tũgakwĩhia mũno. No tũrĩ andũ aku, tũrekagĩra mawĩhia na mawaganu maitũ mwathani. Jehova ndari ũtugi waku igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, nĩ manakũhutatĩra na njĩra nyingĩ. Jehova andũ aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ manoima njĩra-inĩ ciaku, ona niĩ nĩ ndanoima njĩra-inĩ ciaku. Nĩ twanairĩria mawaganu-inĩ, nĩ twanaũrĩra mawaganu-inĩ, no Ngai ndekera no tũrekere, tũthambie tũthere. Ti itherũ kwĩ wĩra ũrutĩkĩte mĩĩrĩ-inĩ ĩno, nĩ tuonete tũgĩcenjia, nĩ tuonete mĩkĩre ya maũndũ, twakwĩnyihĩria mũno Ngai witũ. Ndakwambararia na ndagũtĩa na ndagũkumia, ndakũnenehia mũno we mwene thayũ na mwene riri, we mwene ũhotani, we ũhotanaga thĩ ĩno yothe na ũkahotana matu-inĩ. Nĩ tũkwĩrirĩirie mũno Ngai witũ, nĩ tũkwĩrirĩirie mũno Jesu witũ, nĩ twakwambararia mũno mũthamaki wa thamaki, we mũrĩithi mwega rĩithia meciria maitũ, we mũrĩithi mwega rĩithia ngoro ici citũ, rĩithia ngoro ĩno yakwa mwathani, rĩithia mwĩrĩ ũyũ wakwa rĩwe Ngai. Ngai honokia, honokia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Jehova twĩ moko-inĩ maku, tũgĩkũinamĩrĩra tũkiuga wĩ mũtheru, na nĩ twatua matua twĩiga tũtigũconoka. Ithuĩ tũtigũconorithia wĩra waku Ngai, tũtikwagithia wĩra waku kĩene na gĩtĩo, nĩ tondũ wa tha ciaku na wĩhokeku waku Ngai. Twakwambararia mũno na twĩiga wĩ mũtheru, twĩiga moko-inĩ maku mwathani, tũgĩkwĩra ndũkahe kũrora mahutata marĩa tũkũhutatagĩra, maita marĩa tumaga njĩra-inĩ ciaku ndũkahe gũtara. Jehova tũiguĩrĩre tha, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mathayo 10 mũraini wa 8 ĩkuga atĩrĩrĩ, honagiai andũ arĩa arwaru na mũriũkagie arĩa akuũ, na mũtũmage arĩa marĩ na mangũ mathere, na mũingatage ndaimono ciume andũ. Mũhetwo oro tũhũ, heanagai oro tũhũ. Na nĩkĩo rĩu kanitha mũtheru wa Theophilus Church ũragwĩtĩra mahoya ma o mweri tarĩki 3 mweri wa 6 mwaka ũyũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ twaiga wewe Ngai, wewe Ngai ũtacenjagia,
wewe Ngai utagarũrũkaga, wewe Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wewe Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Mahoya maya magatongorio nĩ ndungata ya Ngai Bishop John Gĩthĩrĩ, kũrĩa theme ĩgakorwo arĩ ũhonio. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, twarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku, tũkĩaria kuohorwo gwa athuri aya, tũkĩaria kũhona gwa athuri aya, tũkĩaria kuohorwo gwa atumia aya, tũkĩaria kũhona gwa atumia aya. Nĩ tũgakorwo na kahinda ga kũhoera arĩa magũmĩirwo nĩ ndwari. Ndagũthaitha nĩ tondũ wa mĩtũnda, nĩ tondũ wa nguraro, nĩ tondũ wa thũmbĩ ya mĩigua, ririkana kĩrĩndĩ gĩkĩ, ndaria kũhona, ndaregana na mũrimũ wa HIV, ndaregana na mũrimũ wa diabetes, ndaregana na mũrimũ wa cancer, ndaruta arĩa marĩ ICU thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya na mabũrũri ma nanja, ndamaruta mĩhũmũ-inĩ ĩno, ndatũma araika Ngai magathũranie baibũ ici, ndamathereria rĩera rĩaku, ndamathereria ũtorania waku, ndamathereria hinya waku, kũhonia arĩa metĩkĩtie na manaroho. ndohora andũ aya mĩrimũ-inĩ ya thoni, nĩ ndamohora, nĩ ndamohora, nĩ ndamohora, nĩ ndamohora, nĩ ndamohora, ndoiga nĩohore. Na mũno makĩria gũkũma mĩrimũ ya mĩmitũko ĩrĩa ĩrehagwo nĩ shaitani. Ndaregana na mĩrimũ yothe ya kuma kusimu, ndoigĩrĩria mĩrimũ yothe ya ũgũrũki, mĩrimũ yothe rehetwo nĩ mũcukani, twamĩcokia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amũkĩrai hinya mwerũ mĩĩrĩ-inĩ yanyu, ndathereria mĩĩrĩ mĩerũ, ndamũtheria na ndamwamũra na thakame theru ya Gatũrũme, na ndetĩkia mũrĩ ahonie, ndetĩkia mũrĩ ohore, ndetĩkia mũrĩ ohore, ndetĩkia mũrĩ ahonie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Roho Bishop John Gĩthĩrĩ atũtongoria na njĩra ya gũtũgaĩra kiugo kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Ikũmbĩ rĩaku gũtirĩ hĩndĩ rĩkaga kĩndũ, moko maku nĩmo maingĩragia ikũmbĩ, gũtirĩ hĩndĩ makaga kũingĩria kĩndũ. Wĩra-inĩ waku, biacara-inĩ ciaku, maũndũ-inĩ maku, maya moko magethaga magaikia ikũmbĩ, kĩrĩa marĩikagia ikũmbĩ gũtirĩ hĩndĩ gĩkabutha, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mbura ĩrĩa ĩkũmurĩra nĩ mbura ya kĩrathimo gĩtegũthira, mũrogĩa na mbura ya mbeca, mũrogĩa na mbura ya kĩrathimo kĩrĩa kĩrekereirio nĩ Ngai gĩtegũthira, na tiga ũguo gĩtekũrengwo igoti. Ugai ameni. Nĩ tarĩki 3 mweri wa gatandatũ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Maruroi Center along Northern Bypass, kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ndũkanatĩre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũkĩrĩ mwega mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ngakena nĩ kũmenya nĩ gũthurwo thurĩtwo, nĩ kwamũrwo nyamũrĩtwo, na ngetĩkĩrio nĩ Ngai tũkorwo twĩ hamwe nawe mũthenya wa ũmũthĩ, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Hagakorwo hena ũgitĩri wa Ngai na hena kũmenyererwo nĩ Ngai wega. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũririkana mũno maũndũ-inĩ mothe. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Rĩu nĩ hĩndĩ tũingĩraga mahoya live, tũhotithĩtio nĩ Ngai o harĩa ũrĩ na harĩa ũikaraga ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani,
na nigetha hinya wa Ngai wonekane iguru riaku na utorania wa Ngai wonekane iguru riaku. Tukuhoya na nigetha tuthie na mbere na kiugo gitu kia muthenya wa umuthi kiria kihaririirio ni Roho Mutheru wa Ngai na hinya wa Ngai witu ukorwo ri iguru ritu. Rekei tuhoe. Ngai wi mwagiriru na wi muthingu na Ngai wi muiguatha na Ngai ni uri hinya muingi ona ni uri hoti muingi. Ndagutia muno na ndagukumia ni tondu wa tha ciaku ona ni tondu wa wihokeku waku. Ritwa riaku rirotugira na ritwa riaku ni itheru na ni riri hinya. Ni thengiu ni tondu wa gutugitira muthenya wa umuthi, ni thengiu ni tondu wa kumenyerera muthenya wa umuthi, ni thengiu ni tondu ni menyereire kigongona giaku ona ni menyereire athuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi. Umamenyereire ni tondu wa wihokeku waku ona ukamamenyerera ni tondu wa kumenda. Ngai kigongona kiama ni thengiu ni tondu wa maundu maria mothe utwihokeire. Muthenya wa umuthi ni utwihokeire mihumu, ni twacokia ngatho. Ni utwihokeire hinya mweru, ni twakwambararia muno Ngai. Ni utwihokeire gukuigua na gugwathikira Mwathani. Reke tuture njira-ini ciaku. Ritwa ria Ngai witu rironeneha na rirotugira muno. Twiga moko-ini maku hwaini uyu wa muthenya wa umuthi. Jehova twiritheirie gutongorio niwe na twiritheirie kumenyererwo niwe. Turorete kuingira thiini wa Ezekiel chapter 6. Ngai twahoera chapter 1 twakuhoya utuhe ugi no menyo no tauku no tuhe ugurio no tuhe kunyita kiugo giaku muno nigetha Ngai kigongona kiama gituteithie mahinda maria turatura. Tukiingira irungo ria gatandatu, Ngai tutongorie. Ngai tuhe hinya no tuhe uhoti. Turuirire bara ciothe iria ingiumana na kusimu ona iria ingiumana na kuri aria matendete kiugo giaku. Turuirire ni tondu ni uri tha ona ni uri hinya. Turuirire Ngai ni tondu ni uri uhoti. Ritwa riaku rirotugira na ritwa riaku rironeneha muno. Wi Ngai mahinda-ini mothe. Ni twiririirie ugi waku mahinda maya turatura uria umaga giti-ini giaku gia uthamaki. Ugi uria wa mana kiugo kiria kiama gitugitire na gituruirire na gitumenyerere. Thani ciaku Ngai witu, gikeno ni giaku Ngai. Ni gitu nibio tunengerete gikeno. Ritwa riaku rirwambarara, gikeno gitu ni wira waku. Gikeno gitu ni wihokeku waku na tukamenya wi muruibara muhotani. Twihariwe maundu-ini mothe Mwathani, tumenyete we niwe thayu witu na we niwe gikeno gitu. Na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bwana asifiwe. Wasikilizaji wetu na watazamaji wetu wa Theophilus TV na Boratawa Ngai TV, tunawaalika katika maombi ya kila mwezi Ijumaa ya kwanza, maombi ambayo inaongozwa na askofu wetu Archbishop John Gethire, ambayo itakuwa mwezi wa 6 tarehe 6. Maombi itaanza mwendo wa saa 12. Tunawakaribisha wote ambao wako na wagonjwa, mmealikwa. Wagonjwa wote wataombewa, waliofungwa watafunguliwa, na karibuni nyote na mtabarikiwa.
mwiroreri wa Theophilus TV ni ndakugeithia hamaritwa makwa njitagwo Kansura Jane Chege na nini ngurehagira tafarira ya mumbire wa mwanya. Na riu Theophilus TV ni tucokereirie na mururumo mweru. Riu no uhote kwamukira tafarira eno thiini wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matura maria marigiceirie. Oroho no ukorwo gitwirorera mwena wa Murata wa Ngai TV thiini wa Signet mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matura maria marigiceirie. Nyitanagira nani Kansura Jane Chege o muthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaini. Nitugie kariko. Hallelujah. Mwathani Ngai witu arogocwo na Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega na Ngai witu amutugirie muno mahinda-ini mothe. Ni njui ni mwatinda na thayo wa Mwathani na ni mwatinda mumenyereirwo ni Ngai na mwatinda na gikeno kia Ngai uri hinya na Ngai uri uhoti. Ni nanie haria ndatinda menyereirwo ni Mwathani na ndatinda na gikeno kia Ngai na ndatinda hotanirwo ni Ngai na hithitwo ni Ngai uri hinya na Ngai uri uhoti. Ni wega ni tondu wa muthenya wa umuthi Ngai gutwitikiria gukorwo twi mitambo-ini na ngakena muno ni tondu wa mitambo ya Theophilus TV na Murata wa Ngai TV na ni wega ni tondu wa andu a Eldoret atungatiri maigana na mekuhurire thimu Eldoret na twakiaraniria nao na ndakimenya mitambo ni miega ni ranyita ku na Ngai witu amurathime ni tondu na wa kunjiciria ona kwenda kunijurira hali na Ngai amurathime muri o haria muri na ngacokia ngatho kuri my classmates mutungatiri to Mungu kuma Eldoret town haria hetagwo atia ni harariganira. Bwana asifiwe sana. Tauni kau ni kora mutwe na kora fiu na lagas ni lagas ndiretha. Ngai akurathime muno na akurathime hamwe na timu yaku na Ngai amwike wega o hamwe na nyumba yaku ni tondu ona wakunjira kuu ni ndiraiguika wega na ni ndiranyitikana wega. Ucio ni my classmate kirathi gitu ni kioimire andu arathime na aingi ao ni atungatiri. Bwana asifiwe sana. No na andu international Ngai witu arogocwo muno. Uguo gacokie ngatho ni tondu wa team atungatiri acio a Eldoret. Ngai amurathime na mwike wega na Ngai amuhotanire na ni wega ni tondu ni munjirire ni murakihoera muno na ngagikena ni kumenya Ngai ari hamwe na inyui kuria guothe Murata wa Ngai iranyitikana. Ngai amurathime. Mwena wa Eldoret turanyitikana mwena wa Pang, Murata wa Ngai turanyitikana mwena wa Pang, no kundu kuu kungi turanyitikana mwena wa Signet, ona Nairobi area turanyitikana mwena wa Signet. Uguo Ngai witu ni atuteithitie na njira ino na iri ingi na ni njui maundu mothe ni megukorwo magikara wega na makionekana uria matari. Bwana asifiwe sana. Uguo andu aria mari Nairobi ni njui hihi umuthi ni ikirirwo yacoka eka ndiu kana ikirikuo di confirmirwo haha no ni mwena wa Nairobi Signet na ni njui Ngai witu ni mwihokeku muno na tondu technical team yuma on the ground ni njui ni murutite wira mwega na Ngai amurathime. Uguo Murata wa Ngai limited
kana Mũrata wa Ngai TV ĩgũkorwo ĩkĩnyitikana Nairobi area, ĩgũkorwo ĩkĩnyitikana mwena wa Signet, nayo Theophilus TV nĩyo ĩ mwena wa Pang, Nairobi area, na Nairobi area nĩ nene. Bwana asifiwe sana. Uguo nĩtũhotete gũkorwo Ngai atwaranĩte hamwe na ithuĩ, Mũrata wa Ngai ĩgakorwo nĩkinyĩte Eldoret wega, nĩkinyĩte Naikuru wega, nĩkinyĩte Laikipia wega, nĩkinyĩte Naivasha wega, Girigiri nĩkinyĩte wega, nĩkinyĩte Nyahururu wega. Ngai witũ arogocwo mũno, na nĩkinyĩte kũndũ kũingĩ na kũingĩ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ ngatho mũno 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 nĩ tondũ wa team ĩrĩa ĩkoretwo ground ĩtongoretio nĩ our manager Sarume Wambui, ũrĩa ũtarenda kũiguo nĩ andũ, na ekũruta wĩra ũguo tũkĩmũhoyagĩra Ngai, tũkĩmwendaga na tũkĩmenyaga nĩwe Ngai atũhete ihinda rĩrĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na nĩ arutĩte wĩra mwega, na nĩ tondũ wa timu ĩyo mwatinda nayo, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Wetigĩrĩra mĩtambo nĩ yanyitithanio, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Ũguo ũndũ wothe mwega ũgĩkĩka nĩ ũrĩ mbara na nĩ ũrĩ thogora, na to nginya wendwo nĩ andũ othe wĩ field-inĩ. Ona athaki a mũbira makoragwo marĩ timu igĩrĩ, aya makoigĩrĩria ĩno, aya makoigĩrĩria ĩno, na ndũngĩ support timu ĩyo ĩgete tondũ yanyu nĩ yahotwo, ũinukaga na timu yanyu ũrĩ mũhote. Ũguo Ngai amũrathime mũno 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 na mwĩke wega. Team ĩrĩa twĩnayo ya Safaricom twatinda nao, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ mũtũrutĩire wĩra mwega na tũgagĩkena, na ngagĩcokia ngatho ndĩnyihĩtie mũno nĩ tondũ wa anene anyu gũkorwo magĩthikĩrĩria na magĩtĩkĩra ihoya rĩakwa, na ngagĩtĩĩka na gũtengererio maũndũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo andũ a Eldoret, mĩtambo ya Mũrata wa Ngai ĩ mwena wa Pang, Mũrata wa Ngai TV ĩ mwena wa Pang, na ngagĩcokia ngatho. Nasi atungatĩri majira nĩ megũka mweri wa gatandatũ gatagatĩ-inĩ, mwĩ karibu sana, na muoka nĩngamũhe that chance akorwo nĩ mũgakorwo mũtarĩ oheku, nĩgetha mũke mũkĩhunjie na mũcoke mũthiĩ mwĩone kwanyu Eldoret. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Na nĩngenire nĩ ciugo cia kũnyũmĩrĩria na ciugo cia thayũ na word of encouragement. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno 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 mũno, na Ngai amwĩke wega. Ũguo ngagĩcokia ngatho nĩ tondũ nginya wa timu yakwa ĩrĩa Ngai ahete, acio nĩ andũ arĩa Ngai ahete ndute wĩra nao, na nĩ andũ ega. Harĩ niĩ nĩ andũ ega, no mage gũkwagĩrĩra we, no harĩ niĩ nĩ ega tondũ nĩ mararuta wĩra ũrĩa ndamera na tũtirĩ na ngarari nao. Ũguo Ngai, na to matiraruta wĩra gwaku, mararuta gwakwa, iganĩra oro ũguo kũrĩ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ o mothe, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũhoti. Ngacokia ngatho nĩ tondũ wa timu ya online. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Na ngacokia ngatho nĩ tondũ wa andũ a mĩthemba yothe arĩa tũnyitanĩire nao ũtugi-inĩ ũyũ wa Ngai, na njĩra ya mahoya, na njĩra ya kũndiirĩrĩra na ciugo njega, gũthaithanĩrĩra, kũhoera na audio, kũndũmĩra maandĩko. Ngera Ngai nĩ thengiũ mũno mũno nĩ tondũ wa tha ciake. To nginya ũhingũre kanitha ũrũmĩrĩrwo nĩ andũ othe, no kũrĩ megũkũhũra na kũrĩ megũkuma thutha, na gũtirĩ kanitha wagaga arũmĩrĩri. Ũguo ngakĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ ũyũ wake ndwagĩte arũmĩrĩri a kũũnyitĩrĩra na a kũũthaithanĩrĩra na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Ũguo Ngai witũ nĩ mũtugi, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngakena na ngagoca Ngai nĩ tondũ ihinda rĩrĩ mũthenya wa Sunday nĩ tũgakorwo na ũhoro wa gũcokia ngatho na kwĩra Ngai nĩ thengiũ, na nĩgetha twambĩrĩrie wĩra officially, nĩ tondũ Mũrata wa Ngai nĩ gũkorwo na programs, ona nĩ programs ngũkorwo ngĩhoya kuo, kana hihi ngĩkĩenderio rĩera, nĩ tondũ ũguo nĩguo gũtariĩ, na nĩ wega gũtĩa watho ũrĩa ũigĩte, tondũ no niĩ njĩkĩrĩte watho ũcio. Ũguo ngacokeria kanitha wa Njatha-inĩ ngatho nĩ tondũ wa mahoya manyu, na arĩa othe manyitagĩrĩra na mahoya. Ngacokeria athuri a kanitha-inĩ wa Njatha-inĩ, atumia na anake na airĩtu na ciana, matongoretio nĩ Pastor Lucy wa Mwaũra. Ngai agwĩke wega,
nĩ tondũ mũtirĩtio ngoro nĩ niĩ, mũtinogetio nĩ niĩ, nĩ mũnyitĩrĩire wĩra wa Ngai na njĩra njega. Ũguo mũthenya wa Sunday no tũgakorwo na igongona rĩa kwĩra tu Ngai nĩ wega na rĩa kwĩra tu Ngai nĩ thengiũ, na njokie ngatho officially harĩ kanitha wa Njatha-inĩ na arĩa othe makoragwo marĩ mwena wa online, arĩa othe makoragwo marĩ TV-inĩ ya Theophilus TV na Mũrata wa Ngai, na arĩa makoragwo marĩ mwena wa YouTube, ndĩmere nĩ thengiũ mũno mũno nĩ tondũ wa tha cia Ngai. Thiĩ na mbere na kũhoera wĩra ũyũ na kũũnyitĩrĩra, tondũ mũtigecirie nĩ mbara ithirĩte, nĩ harĩa mũndũ nĩambaga kũhũmũka. Na nĩ wega tũrute wĩra rĩu kwĩ mũthenya gũtanatuka, na tũrute wĩra ihinda rĩrĩa Ngai witũ atũhete, na tũrute wĩra ihinda rĩrĩa Ngai witũ atwĩtĩkĩrĩtie. Ihinda rĩrĩa twĩtĩkĩrĩtio nĩ Ngai kũruta wĩra, ndĩrekaga mathabu, ndiĩ kana nĩ waneka mathabu ma mĩaka ĩrĩa wĩnayo na mĩaka ĩrĩa ũtigĩtie, ũkamenya hihi nĩ mĩaka ĩrĩkũ mĩingĩ na nĩ mĩaka ĩrĩkũ ũtungatĩte mũno. Bwana asifiwe sana. Reke ngwĩre, rekei tweterere Mwathani na tũtungate Ngai tũtarĩ na nganja. Wendi wakwa nĩ gũkinyĩria andũ ndũmĩrĩri arĩa mena kũrĩa kũndũ kũraihu, na arĩa rĩngĩ matangĩhota kuona smartphone, manyone thimũ-inĩ kana mathikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai thimũ-inĩ. Nĩkĩo tũmekĩrĩire mĩtambo ĩyo ya Signet nĩgetha ĩthiĩ kũraihu na ĩkinyĩre andũ aingĩ. Mwathani arogocwo. Na tondũ nĩwe ũtũmĩte wĩra ũyũ ũkinye hau nĩ kũhoera, kũnyitĩrĩra kĩgongona na mahoya na indo ciaku, niĩ no njugire Ngai akũrathime, no njĩrire Ngai akwambararie na agũtũrie wega-inĩ wake, na ndũkananyitwo nĩ mathĩna ta marĩa mananyita atĩ nĩgetha ngũteithie. Ndũkanagerere mbara-inĩ ta iria ndanagerera. Ngai reke akorwo akũhũthĩirie ũtungata, na itire iria ciothe ngoretwo ngĩcimba ũtungata-inĩ we ndũgatuĩke wa gũcicimba. Rũthũro nĩ ngũkuĩire ruothe o ta ũrĩa twakuĩirwo nĩ Jesu Kristo kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church. Igenyo nĩ ngũkuĩire ciothe, ũguo nĩ wonete gũtirĩ kĩgenyo mũndũ atangĩigĩrĩrwo na gũtirĩ ũndũ mũndũ atangĩrwo, na agacoka agathiĩ na mbere na wĩra. Kũmenwo nginya nĩ andũ a nyũmba yaku, gũthinĩkanio nginya nĩ ciana iria ũrerete na iria ũhumbĩte nguo nginya cia thĩinĩ, no ũkona tu no makũgarũrũka. Ona ũkĩgarũrũka nginya nĩ iria ũciarĩte no icio, no ũgakirĩrĩria tu no kera Ngai nĩ thengiũ na ũkagoca Ngai mũno mũno nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wake. No kerorera ũkona nĩ wahĩtũkĩra mwaki-inĩ wa andũ kwenda ũtongoria, kwenda ũnene, kwenda gũkorwo nĩo maroiga. Ngai agakũhotanĩra tu na ũgakirĩrĩria. Ũguo kũrĩ ũndũ ũthomete na kũrĩ ũndũ wĩrutĩte na kũrĩ ũndũ ũiguĩte na kũrĩ ũndũ wonete. Ũkĩremwo nĩ gũtungata Ngai, ndũkae kwĩgwatia Gĩthire wa Waithĩra na ndũkae kwĩgwatia mũndũ ũngĩ. Nĩwe wĩna thĩna. Nĩ wonete gũkirĩrĩrio ũrĩa gũkiragĩrĩrio, nĩ wonete maũndũ marĩa wonete na maitho maku marĩa ũiguĩte, na ũgakora kiugo kĩa Ngai gĩtiracenjia no kĩgima. Bwana asifiwe sana. No ũkorete kuo kanitha ũgĩatũranio, ona rĩu ndũtigĩte gwatũranio, no ndũkanamake nĩ mũndũ wothe watũraga kanitha. Ngumo ĩyo ndĩthiraga, atũragia ngumo nginya igũrũ. Ta rĩu Johana Mariko atũragia ngumo ya Paũlũ. Bwana asifiwe sana. Na kũmatiganĩria, na nginya ona mĩciĩ yao ĩtũraga yatũkangĩte. Ngai ũyũ nĩ Ngai, nĩ atĩ ũtonete na nĩ atĩ ũtaiguĩte. Bwana asifiwe sana. Ũkwaga gũkirĩrĩria ũtungata-inĩ nĩkĩ? Ũkwaga gweterera ũtungata-inĩ nĩkĩ? Ũkwaga kũũmĩrĩria ũtungata-inĩ nĩkĩ? Ta njĩra rĩu nĩ thĩna ũrĩkũ mũnene ũngĩkũruta wega-inĩ wa Ngai? Nĩ thĩna ũrĩkũ mũnene ũngĩkũruta kiugo-inĩ kĩa Ngai? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio gũkũruta ũhonokio-inĩ? Ta reke tũtige gũtara maũndũ marĩa moru mũiki. Ta rora, nĩ tuonete Ngai akĩhonania, nĩ tuonete Ngai akĩrathimana. O mbara-inĩ icio nĩ tuonete Ngai akĩhonania cancer, nĩ tuonete Ngai akĩhonania. Na ti kwĩyugithia, na ti kũbĩki ciama ithuĩ. Niĩ ndibĩkaga ciama, ndingĩona time ya gũtrainia andũ ũrĩa mekuga kana ũrĩa mekũhinga iniũrũ rĩmwe moige nĩ rĩahingũka. Hiyo time mimi sinanga.
Bwana asifiwe sana. Time hiyo ndire nayo. Time ile ndine yo ni ya kumathia kirira kia Ngai. Ni ya guthoma kiugo kia Ngai. Ni tuonete Ngai. Rekei twitikire ni tuonete hinya wa Ngai. Ona tungikiaga maundu maingi ri ni tugaite ugi wa Ngai. Ni tugaite umenyo wa Ngai. Na ni tumenyete gwithomera kiugo. Ni tumenyete gwithomera kiugo. Na ni tumenyete gutaukwo ni kiugo. Bwana asifiwe sana. Tariu muthenya nyandikirwo message nyingi muno cia ku discourage wira uyu. Nyingi ni arata. Ngokireka na matire ho giciria. Matire ho giciria. Na ti mundu arakuhe mawaitha mori ugwika na ti akurihithie pami. Ti akurihithie arutie wira. To muthe hwaine ndaheo advice nyingi muno. No ngera Ngai ni thengio. Tondu na ndu maheanaga advice na ticunji cia 10 marutaga. Ona ti sadaka marutaga. No githima githina kioima mai. Githima githina kioima mai. Tondu anyui a mai ni aingi gukira enji a ithima. Uguo ri umiririe maundu maya mothe tondu nduri undu tonete, nduri undu utaiguite ona we kwanja we nginyo nawe wi muhurire thimu ni kungathia ungathitie na ndi ndona mundu mungathia tawe ukangathia guthie ukangathia ciiriro Ngai agaguteithia tuga kindiria kwi baba wanyu. Ngai witu akurathime muno. Bwana asifiwe sana. Ukangathia tufiuma nurareka mundu ahuthire bundles ciake na ndukumubuata undu ucio umakagia muno. Ngai akurathime. Ngai agwike wega. He hindi muroithe witu Paulo anyitirwo na agikanio maundu maingi muno mathoni niguo kiugo kia Ngai kiugaga. Na akinyitwo na agikio korokoro. Na ikio korokoro ri korokoro gukigia na thigithigi nyingi muno. No ria thigithigi yageire Johana ikio aingira thiini wa meri bukigia na thigithigi ginya nene ya thigari makira na atirire rekei tuohore mundu uyu no tumugererie murango wa thutha. Bwana asifiwe sana. Ni ari kiugo gikagira ngoro yakwa hinya muno. Paulo amerire imira murango wa thutha akirega akijira akimera muhurira muthenya barigici na moje kama undu methoni muthenya barigici mugereirie murango-ini uyu o haha mugereirie ri reke ingererie ho andu makionagira o acio meyoneire ngeikio na ngikwa maundu methoni ri reke imeyonere ni mwanduta o hau turumeirwo hau tucambeire hau tuhakeirwo maritwo maitu giko no ho Ngai witu egutwambarariria turi na no ho Ngai witu egukuneneheria no ho Ngai witu egukurathimira no ho Ngai witu egugutugiriria o hau. Bwana asifiwe sana. Na ndukanende kwendwo ni andu othe na ndukanainamirire andu na ni roho cio ni ndeganaga naguo wa kuinamirira mundu wina mwiri na thakame ndike kuinamirira no gikorwo wiyo na hau ndigwaga. Bwana asifiwe sana. Tondu ni njui uria batie ni kuinamirira muthamaki wa thamaki Jesu mwene uhoti na ndike kuinamirira na ithomo ciaku udagitari waku na uprofesa waku ndike kuinamirira ono ngikorwo wina PhD ya economics ndungimakia ni nyina magirira kiugo giki kia Ngai ithe Ngai murio na Ngai roho mutheru. Ngai witu ni mwega na Ngai witu ni mutugi na gutua matua ni kindu kiega. Watu gutwika mundurume twika mundurume ki, watu gutwika njamba twika njamba ki. Bwana asifiwe sana. Nigetha ritwa ria Ngai rigocwo na ndona kindu kiega ta andu aria matuaga matua. Andu aria matuaga matua ni andu abata muno no ti andu kigeu.
Ngai arotuteithia muno. Na mũndũrũme nĩ ekwenda agaikara ta mũndũrũme. Arũme Mwathani arogocwo. Ũngĩona mũndũrũme ũraregera kwene, wĩcirie kerĩ. Bwana asifiwe sana. Ati ũkaregera kiugo-inĩ kĩa ng'ombe kwanyu. Noiga nĩho arĩikaraga. Mũmenyerere. Mũndũrũme ombĩtwe mũhano wa Ngai. Na Ngai witũ ti kĩrimũ, Ngai witũ nĩ mũũgĩ. Arũme mũtigetĩkĩre gũkĩĩga, tondũ Ngai ũrĩa tũmbĩtwo tũhana take ti kĩrimũ na ti mũkĩĩgu. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mwathani arogocwo. Na kwĩ hĩndĩ Ngai arekagĩrĩria ũgakũmwo nginya nĩ watchman. Watchman wa gate-inĩ. Agagũkũma. Akũria ndũnangeithia ũkĩhĩtũka. Na ira bado ndũnangeithia ũkĩinũka. Tiga kũmaka. Kwĩ hĩndĩ ta ĩyo ĩkinyagĩrĩra. Nowe ũkamĩrorera ũguo. Tondũ ndũrenda kũhũrithia andũ, ndũrenda kũrumithia andũ. Bwana asifiwe sana. Uguo ndĩ na ũndũ wa gũtũma njuge Ngai nĩ Ngai. Niĩ ndĩ na ũndũ wa gũtũma njokerie Ngai wakwa ngatho. Ndĩ na ũndũ wa gũtũma njĩre Ngai nĩ agĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Ndĩ na ũndũ wa gũtũma njuge Ngai ũyũ nĩ mũtheru. Na inyuĩ mũrĩ aira ona ngiuga Ngai ũyũ nĩ agĩrĩire nĩ muonete Ngai. Na tigane harĩa ndĩrenda tũcokie ngatho twĩ hamwe ithuothe twĩre Ngai tu nĩ thengiũ na tũgĩe na mahoya. Igongona rĩa ngatho mũndũ acokagia wiki. Bwana asifiwe sana. Uguo hinya wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na ũtonania wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Bwana asifiwe sana. Rĩu twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, na ndĩrenda tũingĩre mũrango wa 6 na tinene ina verse 14, tondũ kuma rĩu haha 6, 7, ngwĩciria 8 na 9 na 10 nginya 12 hena gĩcunjĩ kĩna gĩtarĩrio kĩnene mũno. Na nĩnjũĩ Ngai nĩegũtũteithia twathoma tũkanyita. Nĩkĩo ndĩramwĩrire twathoma tũkanyita na tũkageria tũkandĩka maũndũ. Ndĩramwĩrire ona TV ici no igũthogwo ũrĩa makanitha manathogwo na nĩikũgeria kũgũrwo na hinya. Na he mũndũ ũmwe ũrahũrĩire thimũ aranjĩra Ngai atĩ woiga atĩa atĩ nĩikũgũrwo. Ndamwĩra kwĩ mũthenya igũtuĩka ngima na nyeni, tondũ nĩitwenda ũciarie ũrĩa anene marenda gũikore. Amwe nĩ wale bwateithĩrio nĩ Jesũ akiuga, nĩ Ngai akiuga atĩrĩrĩ, Jesũ nĩ mũrĩithi wa mbũri ciake, tũrĩake tumakio nĩki. He handũ hangenagia mũno, twĩkĩrĩtwo rũũri tũmenyekage. Ona haha nĩ ngũrũa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo unishikilie kwa maombi watu wangu, nitasimama kidete, yangu sitapatiana. Ona hii mamilioni magana. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai ũrĩa ũguragia maũndũ mahithe, ũgakoragwo nĩ ũhandĩte mĩthingi ya mahoya. Rĩu nĩ ihinda rĩa kũhanda mĩthingi ya mahoya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ mũranyita ariũ na arĩa ithe witũ. Na nĩ ndĩmwĩraga ndikagia ngundi ta ngwĩka atĩa, ta ngũhũra rũhuho. Bwana asifiwe sana. No nginya mũine rwĩmbo rũmwe.
Tatũire ndĩmwĩraga kanitha nĩ gwĩkĩrwo gĩkabũ-inĩ kĩmwe. Ngĩmwĩra mwĩtĩkĩre mũingĩre thĩinĩ wa hema, mũtikaikare nja ya hema, na mũtikoigage mwĩ nja ya hema tondũ rũrĩmĩ rwĩ hinya. Tareke ngwĩre, ti andũ aingĩ me thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church mararĩra, na mũtikũrĩra na mũtigũcakaya. Niĩ ndirĩ kũndũ ndĩratwara thakame ya ihuno na atumia arĩa marĩ mahu. Ndirĩ na sacrifice cia andũ, ndirĩ na human sacrifice ndĩreka. Bwana asifiwe sana. Thakame ya mũrũ wa Ngai nĩ njiganĩte na nĩ iganĩte kĩgongona gĩkĩ. Noguo njugaga ndĩna ũcamba mũno, na ũndũ ũcio ũtũmaga he handũ Paũlũ aririe akiuga atĩ ona korwo no ndĩtĩe nama, no ndĩtĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga ndĩihũrie mũno. Haleluya. Niĩ ndingĩneana ũrigithathi, na gũtirĩ mĩaki ya kũngĩgwakio kĩgongona-inĩ gĩkĩ. No mũndũ nĩ angiaga mũno na ndoyaga thimũ. No andũ tu arĩa mendaga kũgia mũndũ, no ndaimono no ta iria ingĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu ngakiuga nĩ ihinda rĩa kwĩyũmĩrĩria, na nĩ ihinda rĩa kwĩĩkĩra hinya, na nĩ ihinda rĩa gwĩtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na ngwĩciria nĩ mwĩharĩirie na nĩ njũĩ nĩ mũhingũrĩte ibuku rĩa Ezekieli nĩgetha tũkĩthiĩ na mbere. Kwenda kũblock ũyũ atige kũngia. Bwana asifiwe sana. Nĩekũ unblock ũrwo thaingĩ. Na wakorwo nĩ ũkinyĩte Ezekieli 3, sema amen. Na mũkaririkana mũno kũingĩraga ona YouTube ya Mũrata wa Ngai na mũsubscribe inyuothe, nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere wega, tũkũrie page ĩyo onayo tondũ no itũ. Twĩtĩkĩre gũsubscribe Mũrata wa Ngai TV YouTube, na nĩ ngũshare kĩrĩa status-inĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere. Musa were-inĩ gĩthima kĩamara, maĩ marũra makĩaga kũnyuĩka, kĩrĩndĩ gĩothe gĩkĩra Musa, nĩ marũrũ tũkũnyua ki. Ona rĩu maĩ no marũrũ, kuma mĩciĩ kinya mawĩra-inĩ, kuma ciana kinya andũ agima, nĩ marũrũ tũkũnyua ki. Mũtumia mena mũthuriwe marahĩtania nĩ ũndũ mũnyinyi, makeranaga ti tawe ndendaga. Wĩ mũcong'i we, tondũ nĩ kũrapu rĩu, tondũ maĩ nĩ marũrũ. Wathiĩ wabici ũkĩenda ũteithio, ũgakora mũndũ nĩ mũrakaru, ũigoteithia agakwĩra ndĩ busy, tondũ maĩ nĩ marũrũ. Haleluya. Ona rĩu maĩ no marũrũ, kuma mĩciĩ kinya mawĩra-inĩ, kuma ciana kinya andũ agima, nĩ marũrũ tũkũnyua ki.
Hallelujah. Thĩinĩ wa Ezekieli 6 kwambĩrĩria mwamandĩko matheru ma Ngai witũ, Ngai ũrĩa twendete, Ngai ũrĩa twaragĩrĩria mũthenya na ũtukũ na twaragia ũhoro wake mũthenya na ũtukũ, Ngai ũrĩa twaragia kiugo gĩake kũrĩ riũa, kũrĩ mbura, kũrĩ ũtheri, kũrĩ nduma, kiugo kĩrĩa twaragia kũrĩ hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru na hĩndĩ ĩrĩa ĩtarĩ njagĩrĩru, kiugo gĩkĩ twaragia rĩrĩa tũthinĩkanĩtio na rĩrĩa tũkenete. Kĩroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Ezekieli 6 kwanjĩrĩria 1. Ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra ngĩrwo atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, loria ũthiũ waku irĩma-inĩ cia Isiraeli, ũcirathĩre ũhoro. Rĩu njũrie kĩũria na gũtuĩka ndigĩthomete hau kĩandarĩ. Irĩma ici nderwo ndorie ũthiũ wakwa kũrĩ cio rĩ, nĩ ikũnjigua. Nĩ mũĩ kaba kĩrĩma kĩrĩa kĩ nyamũ na kĩrĩma kĩrĩa kĩ mĩtĩ gũkĩra kĩrĩma mũndũ. Kĩrĩma mũndũ rĩ, ũtongoretio nĩ ũhinga na rũitho na rũmena rĩ, ona ũngĩmũrathĩra rĩ, ndangĩiyũkia ũrathi waku. Kĩrĩma mũndũ rĩ, ũkuanĩtie mahaki na moko make maiyũrĩte thakame rĩ, ona ũngĩmũrathĩra ndangĩkũigua. No mũndũ ũgwĩtwo Ezekieli nĩ atũmwo. Ndũmĩrĩri ya Jehova nĩ yamũkinyĩrĩra akĩrwo, mũrũ wa mũndũ, loria ũthiũ waku irĩma-inĩ cia Isiraeli, ũcirathĩre ũhoro. Irĩma-inĩ ici rĩ, na ituamba-inĩ ici, na nĩguo ciĩ ndongu rĩ, na nĩguo ciĩ na ngumo rĩ, na nĩguo itongoretio nĩ roho wa mwĩtĩo rĩ, na nĩguo itongoretio nĩ roho wa ũmũndũ rĩ, nĩ ikũigua mũrũ wa mũndũ. Irĩma ici nĩ ikũigua. Ndĩroria ũguo tũrĩ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV na tũrĩ mĩtambo-inĩ ya Mũrata wa Ngai TV. Na ndwaĩrwo ndoreti Ngai amũrathime arĩa twaranĩirie na inyuĩ mũthenya. Irĩma ici tũrerwo tũrathĩre nĩ ikũigua. Nĩ mũĩ nĩ kũrĩ irĩma mũndũ ikũrĩire ũhinga-inĩ. Nĩ mũĩ nĩ kũrĩ irĩma mũndũ ikũrĩire ũiru-inĩ. Nĩ kũrĩ irĩma cia andũ ikũrĩire njuko-inĩ. Nĩ kũrĩ irĩma cia andũ ikũrĩire rũthũũro-inĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No Ezekieli ũyũ mũrũ wa mũndũ nĩerwo arathĩre irĩma ici. Tareke tũigue laini ya kerĩ ya gatatũ. Uge atĩrĩ, inyuĩ irĩma ici cia Isiraeli, iguai ũhoro wa Mwathani Jehova. Mwathani Jehova nĩarĩirie irĩma na ithũngũri, ona cianda iria harũrũku na ituamba, agaciĩra ũũ atĩrĩrĩ, niĩ o niĩ mwene rĩ, nĩngamũcomorithĩria rũhiũ rwa njora rũmũkore, namo matĩĩri manyu ma kũndũ gũtũũgĩru nĩngamatharia.
Nĩngamũcomorithiria rũhiũ rwa njora. Ũcio nĩguo uga wa Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Erwo athiĩ acihe ũhoro. Nerwo nĩ irĩma cia Isiraeli arathiĩ kũrathĩra. Na kũratha-rĩ nĩ kuga hena ũru wĩ thutha kana he ũru wĩ mbere. Mũno he ũru wĩ mbere. To kũratha ti ũndũ ũmwe na gũkĩrota. Atĩ thiĩ ũcirathĩre ũcihe ũhoro. Andũ aya no ngĩgeria kũmera kwĩ ũru ũroka-rĩ, Moi nĩ ahonoku. Na Moi nĩ etana nĩ aitĩrĩrie maguta. Na nĩ mainaga rwĩmbo tũrĩa Ngai mũnene, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Ona nĩ mehingaga nginya thikũ 25 na 26 na 27 na nginya hote. No ngĩrathĩra mũndũ ũcio mwĩre kwĩna ũgwati ndangĩigua. Tondũ ngoro yake ĩiyũrĩte nduma, ngoro yake ĩiyũrĩte rũthũũro, ngoro yake ĩiyũrĩte rũmena. Ndĩramba kwaria ũhoro wa kĩrĩma mũndũ. Tũtikwamba kũingĩra irĩma-inĩ ici cia Isiraeli, Turo na Sidoni na Horebu na irĩma iria ingĩ na Efiraimu, bũrũri wa irĩma nyingĩ wa mũriũ wa Jusufu. Bwana asifiwe sana. Efiraimu, bũrũri wa irĩma nyingĩ wagairwo mũndũ gwĩtwo Efiraimu. Na Efiraimu maciarĩtwo marĩ erĩ, na maciarĩtwo nĩ mũthuri wetagwo Joseph. Joseph aciarĩtwo nĩ mũthuri wetagwo Jakubu, Isiraeli. Isiraeli nake aciarĩtwo nũ? Nĩ Isaka. Isaka aciarĩtwo nũ? Nĩ Ibrahimu. Nyina arĩ ũ? Arĩ Sara. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thiĩ ũcirathĩre ũcihe ũhoro. Uge atĩrĩ, inyuĩ irĩma ici cia Isiraeli, iguai ũhoro wa Mwathani Jehova wa Jehova. Iguai ũhoro wa Mwathani Jehova. Mwathani Jehova nĩ arĩirie irĩma na ithũngũri, ona cianda iria harũrũku na ituamba, agaciĩra ũũ atĩrĩrĩ, niĩ o niĩ mwene-rĩ nĩngamũcomorithĩria rũhiũ rwa njora. Nĩ Jehova we mwene ũgatũcomorithĩria kana ũgũcomorithia rũhiũ rwa njora. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩngamũcomorithĩria rũhiũ rwa njora rũmũkore, namo matĩri manyu ma kũndũ gũtũũgĩru nĩngamatharia. Matĩri ma kũndũ gũtũũgĩru Jehova koiga nĩ ekũmatharia. Matũũra marĩa mairige nĩguo Biblia metaga nĩ matũũra marĩa mairigĩre, nĩyo gated community. Na matũũra marĩa matũũgĩru nĩmo maya. Ona nyinyi nĩmũĩ nĩ matũũra marĩkũ matũũgĩru thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na nĩmũĩ nĩ mabũrũri marĩkũ marĩ itonga nyingĩ cingĩhe andũ othe a bũrũri mbeca kũringana na kĩheo gĩaku. Wakorwo na kĩheo kĩa ũrutani ũkaheo kĩna, wakorwo na kĩheo kĩa ũhunjia na ũheo kĩna, wakorwo na kĩheo kĩa wini na ũheo kĩna. Matũũra macio matũũgĩru makorwo na andũ a gĩthemba kĩu. Wakorwo wĩ mũhũri wa wadĩndĩ ũkaheo kĩna. Bwana asifiwe sana. Nĩmo matũũra maya mairigĩre na nĩmo matũũra maya matũũgĩru maikaraga andũ arĩa atũũgĩru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũiguĩrĩra tha. Bwana Yesu asifiwe sana. Atĩ nĩngamũcomorithĩria rũhiũ rwa njora rũmũkore, namo matĩri manyu ma kũndũ gũtũũgĩru nĩngamatharia. Nĩ manyũmba maigana atĩa matigĩtwo me maganjo?
tondu athuri ni moragirwo na magikio septic-ini na no amwe monekaga. Atumia ni moragirwo magikio cioro, ciana ni cioragirwo migunda ikigeria gutunyanwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ matũũra maigana atĩa matigĩtwo me maganjo marĩ matũgĩru. Matigĩtwo mbĩa cia mũtembei. Tarora kambe cia hau hanyu. Wone nduka cigana ihingũragwo hau, itihingũragwo ciothe nĩ mĩkora. Andũ othe a biacara mathamire shopping center ni magĩthiĩ kũiga shopping center ya ino theri hanini tondũ wa waganu. Gũthario mĩciĩ nĩ tharĩtio na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ ariũ na arĩa ithe witũ. Nĩ ndĩraheirwo rũgano rũmwe nĩ tata ũmwe wa ciana. Akĩnjĩra no nyendirikane ciana cia my sister. Tondu matigĩirwo nyũmba yao matũra mamwe ma marĩa matũgĩru, nyina na ithe magĩkua nĩ road accident, no matiagĩkuire hamwe, matiganire na mwaka na nuthu. Bwana asifiwe sana. Ciana icio igĩtigwo irĩ igĩrĩ no kwa nĩ ciarĩkĩtie form 4 nĩ itirĩ handũ cioĩ kĩndũ gĩa ithe kĩrĩ kana kĩa nyina. Na nĩ ciana iria ciĩtagwo kababa na kamami, ciana cia ndũnio cia gũtũrĩkio. Ngai nĩ aiguĩrĩre andũ tha, mũciĩ ũcio ũgatigwo wĩ maganjo. Na nĩ matũũra mamwe ma marĩa matũgĩru. Atĩ mũtumia ũcio aranjĩraga ona ciana icio cia my sister ona ingĩendia mũciĩ ũcio wa kũu kwao matiũĩ mangĩgũra nakũ, matiũĩ kũndũ kũngĩ Kenya, matiũĩ mangĩambĩrĩria rũgongo kana kĩanda. Nowe nĩ arakĩgeria kũmagaida na kũgeria gwetha indo iria ingĩkĩoneka cia ithe na nyina. Bwana asifiwe sana. Mĩciĩ nĩ ĩhũrĩtwo mahũra na mwĩtĩkĩre ũguo. Mĩciĩ nĩ ĩhũrĩtwo na ikuũ na mĩciĩ nĩ ĩhũrĩtwo na wonje, ĩkahũrwo na wonje biũ ĩgathira. Ũkona baba wanyu nĩ atuĩka bedridden, mama wanyu nĩ atuĩka bedridden, na ndaratigĩte ona ndĩka kaũndũ na ndarokĩra. Mũciĩ ũcio ũgatuĩka maganjo. Jehova aroiga nĩ agatũcomorithĩria rũhiũ rwa njora. Nĩkĩo tũrerwo twanĩrĩre na twĩre Isiraeli tũmũrathĩre ũhoro. Na ũhoro ũrĩa tũrarathĩra Isiraeli nĩ tũmwĩre ũrĩa Ngai arenda. Tondũ thĩ ĩno ĩiyũrĩte mĩtangĩko na thĩna. Thĩ ĩno ĩiyũrĩte ruo na kĩeha na maithori. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ũndũ ũrĩa mũtumia ũcio aranjĩra maciarĩtwo nake marĩ erĩ na matigirwo the same nĩ mamu wao. To mamu wao arĩ single mother. Sister yake nake aratiga ciana ũguo ũrĩa matigirwo. Nĩ kũrĩ maũndũ marekĩka thĩinĩ wa family-inĩ tondũ nĩ ta chain. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Na tũrabatara gwĩtigithũkania na marĩtwa maya maitũ. Tondũ marĩtwa maihumo cia mbara, cia makanitha, cia maũndũ maingĩ moru, cia matũũra. Wakoragwo baba wanyu ũrĩa ũtuĩtwo kana guka wanyu ũrĩa ũtuĩtwo arĩ wa mbara kanitha-inĩ, arĩ wa mbara itũũra-inĩ, arĩ mũici wa mahiũ,
Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha, nawe no kũiyũragia Nairobi. Ngai nĩ atũririkane. Bwana asifiwe sana. Tondu ũici nĩ wongererekete, ũici wĩ igũrũ mũno, na tondu mũrũ wa mũndũ nĩerwo arĩrie Isiraeli, nĩerwo kũrĩa kũrori ũthiũ wake, ũguo nĩ aheo direction. Tondu kũu nĩkuo Ngai arona waganu ũkirĩire. Waganu nĩ ũkirĩire Isiraeli, waganu nĩ ũkirĩire makanitha-inĩ, waganu nĩ ũkirĩire mĩciĩ-inĩ, nĩ ũkirĩire mawabici-inĩ na matũũra-inĩ ona bũrũri-inĩ, waganu nĩ ũkirĩire kuo. Nĩ ihinda rĩa kũroria ũthiũ na kũrĩa waganu ũrĩ, tũwanĩrĩra na tũwĩre. Inyuĩ irĩma ici na ithũngũri ici cia Isiraeli, inyuĩ andũ aya mũmbĩtwo nĩ Ngai, na inyuĩ mwamũrĩtwo na inyuĩ mũthurĩtwo, mwĩrirei tondu thamaki wa igũrũ nĩ ũkuhĩrĩirie. Tuoka kũmũrathĩra kũmwĩra mũthiro wĩ hakuhĩ, tuoka kũmũrathĩra kũmwĩra mwene kanitha hakuhĩ kũgĩra kanitha. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai nĩ atũririkane, na ũmenye we nĩwe ũrathurwo wĩ mũrũ wa mũndũ ihinda rĩrĩ. Ũthiĩ ũrathĩre Isiraeli harĩa ehithĩte, ũthiĩ ũrathĩre Isiraeli harĩa aikarĩte, ũthiĩ ũrathĩre Isiraeli ona harĩa aranyuĩra na harĩa ararĩra. Matũũra macio mairige, matũũra macio matũgĩru, kũu nĩkuo ararĩra na aranyuĩra, akariganĩrwo nĩ Ngai, akariganĩrwo nĩ ũhoti wa ũrĩa ũrĩ hinya. We nĩwe ũcagũrĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ, nĩwe ũraringithanio na Ezekieli wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩwe Ezekieli wa ihinda rĩrĩ. Ũthiĩ ũrathĩre Isiraeli ũrĩre ũhoro, na ndũkarĩhithe. Ũmere Jehova roiga nĩngũmũcomorithĩria rũhiũ rwa njora, rũmũkinyĩrĩre nĩ tondũ wa matũkũya na marakara make. Ũguo Mũisiraeli ũrĩra marakara ma Ngai, we mũthuri ũyũ ũrĩra marakara ma Ngai, mũtumia ũyũ ũrĩra marakara ma Ngai, mwanake ũrĩra, mũirĩtu mwana mũnyinyi ũrĩra marakara ma Ngai. Tondũ Ngai ũyũ oiga nĩegũcomorithia rũhiũ rwa njora, no egũcomorithia, na rũticoka beneti rũtarutĩte wĩra, rũticoka njora rũtarutĩte wĩra. Mwathani Ngai witũ arotũririkana atĩ ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra ngĩrwo atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, roria ũthiũ waku irĩma-inĩ cia Isiraeli ũcirathĩre ũhoro. Mũrũ wa mũndũ, ndũmĩrĩri nĩ ya gũkinyĩrĩra. We mũrũ wa mũndũ, ndũmĩrĩri nĩ ya gũkinyĩrĩra. Ũrorie ũthiũ waku irĩma-inĩ cia Isiraeli ũcirathĩre ũhoro. Nĩ ũgũcirathĩra ũhoro irĩma ici cia Isiraeli. Nĩ ũgũcirathĩra ũhoro ũciĩre. Bwana asifiwe sana. Uge atĩrĩ, inyuĩ irĩma ici cia Isiraeli, iguai ũhoro wa Mwathani Jehova. Inyuĩ kĩrĩndĩ na inyuĩ mwamũrĩtwo, na inyuĩ mwe matũũra-inĩ macio matũgĩru, inyuĩ atongoria na atongorio, ta iguai ndũmĩrĩri ya Jehova, ta iguai mũgambo wa ithe witũ, ta iguai mũgambo wa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Bwana asifiwe sana. Ta iguai ũhoro wa Mwathani Jehova. Mwathani Jehova nĩ arĩirie irĩma na ithũngũri, ona cianda iria harũrũku, ona kũrĩa kũharũrũku kwa ngoma thĩinĩ harũrũkai mwĩtie andũ arĩa mohetwo nĩ ũrĩu,
matarahota kwĩrũgamia nĩ ũrĩu, andũ arĩa matarahota gwĩtiria mawaganu ma mĩĩrĩ ĩno, arĩa maroneka ta makuĩte no gũthiĩ marathiĩ, makuire tene no kĩruru kĩroneka gĩgĩthiĩ. Mũndũ akuire tene no nĩarathiĩ muoyo. Andũ acio harũrũkie mathĩna-inĩ macio, iharũrũka-inĩ icio harũrũkai kuo, mũgũthũkĩre kĩrĩndĩ kĩu kĩa Jehova, mũgũthũkĩre ituamba icio harũrũku, icio ironeka ithinĩkanĩtio na itangĩkinyĩrĩka, kũndũ kũharũrũku mũno, kũndũ ũronaga ta ũtangĩkinya, harũrũka kuo, wĩre andũ acio thamaki wa Ngai nĩũkuhĩrĩirie, wĩre andũ acio kiugo kĩa Ngai gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Kũrĩa ituamba-inĩ kwĩhithaga nyamũ cia mĩthemba yothe, ingĩrai kuo, tondũ ituamba-inĩ ici nĩ kũingĩrĩte nyamũ ndĩani, ituamba-inĩ ici nĩ kũingĩrĩte roho wa ũhinga, ituamba-inĩ ici nĩ kũingĩrĩte mothamaki mahĩtanu, nĩ kũingĩrĩte mothamaki ma nduma. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ituamba-inĩ icio tũingĩre, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu, na nĩ Jehova we mwene ũroiga nĩegwĩcomorithĩria rũhiũ rwa njora. Rũhiũ rũu rwa njora rũtiracomorwo rũkore nyamũ cia gĩthaka, nĩ rũngore na rũgũkore. Ngai tũigĩrĩra no tũrekere. Bwana asifiwe sana. Rũmũkore namo matĩri manyu ma kũndũ gũtũgĩru nĩ ngamatharia. Matĩri ma kũndũ gũtũgĩru, ma kũrĩa mũhotaga kũiga mĩthithũ ya irio, ma kũrĩa mũhotaga kwenja marima mũkehitha marima-inĩ macio, ma kũrĩa mũhotaga gwaka nyũmba ciĩna nginya bulletproof. Ngai witũ wona acomorithĩria andũ aya rũhiũ rwa njora, gũtiramakania kana nyũmba yaku ĩna underground, gũtiramakania kana nĩwĩkĩrĩte electric fence, gũtiramakania. Mwathani Jehova arokũiguĩrĩra tha, aronjiguĩrĩra tha Ngai ũyũ ũtarĩ hĩndĩ acenjagia kana akagarũrũka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Atĩ namo matĩri manyu ma kũndũ gũtũgĩru nĩ ngamatharia, gũtirĩ ha kwĩhitha. Iganĩrai kiugo-inĩ kĩa Ngai, iganĩrai mũgambo wa Jesũ mũrĩithi, ariũ na arĩ ithe witũ, na mũiganĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai ũyũ ũrĩ ũhoti. Tũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai na tũrĩithio nĩ kiugo kĩa Ngai na tũmenyererwo nĩ kiugo kĩa Ngai, tondũ ũyũ ndarĩ itherũ. Ngai nĩegũcomorithia rũhiũ njora, waigua kiuga nĩekũrũcomorithia. Ũguo nĩguo egwĩka. Ngai ũyũ nĩegũcomorithia rũhiũ njora nĩ tondũ wa ũhoi wa mĩhianano ũrĩa andũ mahoete. Ngai ũyũ nĩegũcomorithia rũhiũ njora ninane nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩitĩtwo ĩtarĩ ũndũ ĩkĩte. Ngai ũyũ nĩegũcomorithia rũhiũ njora ninane nĩ tondũ wa andũ kũnyitwo mĩgwate na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Ngai ũyũ nĩegũcomorithia rũhiũ rwake njora nĩ tondũ wa ũhoi wa mĩhianano ũrĩa ũrĩ kuo bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, ũrĩa ũrĩ kuo matũũra-inĩ ona ũrĩa ũrĩ kuo mĩciĩ-inĩ. Ngai ũyũ nĩegũcomorithia rũhiũ njora. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũigua tha.
Mundu uria wina mato ma kuigua ni arekwa igue. Hallelujah. Iri ni kodonga kani kuhota githire wa waithira. Maruko mathiru ma Ngai makoiga atiriri, laini ya 4. Nacio igongona cianyu ni igatirikwo ikire ihoru, ona cio ngai cianyu cia mihianano ya kuhoywo riua ciunangwo. Nao andu anyu aria moragitwo ndimaikie o hau mbere ya mihianano yanyu ya kuhoywo. Ningaikia ciimba cia ciana cia Isiraeli o hau mbere ya mihianano yacio ya kuhoywo. Ona mo mahindi manyu ndimahurunje ndwere-ini ciothe cia igongona cianyu. Uyu ni uhoro muritu. Uyu ni uhoro muritu. Igongona cianyu ni igatirikwo, icio itarambararia Ngai wa iguru. Na iria irambararia Ngai wa iguru no hinga na maheni na mawara, ona cio no igutirikwo. We ni ui kigongona giaku ni kio hinga, na ni ugaga na pastor witu we uhinga ndungihota kume no kuo ri ni tondu nduri urakurwo wega. Na pastor witu ni muhuru, ekaga ni anyuaga akiria mbaki ya iniuru na igego, na no kuo ri ni urenda tugiguteithia atia? Ni tũtingĩhota gũgũteithia tondu matu ma kuigua winamo, maitho ma kuona winamo, ihinda rĩa gũtua matua nĩ ikinyu. Bwana asifiwe sana. Leti ihinda rĩa gwĩtĩkĩra gũkũmwo nĩ mũtungatĩri ona ũmwe. Leti ihinda rĩa gwĩtĩkĩra gũthinĩkanio wĩthomere kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Leti ihinda rĩa gũthinĩkanio. Mundu o wothe nĩ arũgame na magũrũ make ethomere mũgambo ũyũ, na ethomere kiugo kĩa Ngai nĩgetha iguire na enyitire na etaũkĩrwo, nĩgetha andũ moime mawaganu-inĩ marĩa matendaga kwĩrwo moime thĩinĩ wamo. Andũ moime ũhoi-inĩ wa mĩhianano, andũ moime ũhoi-inĩ na ũragũri-inĩ, andũ moime ũmaraĩ-inĩ na ũtharia-inĩ, andũ moime roho-inĩ wa kũiganĩrĩra igenyo, andũ moime roho-inĩ wa gwakia mĩaki ya kũngĩ mĩciĩ na igongona-inĩ ciao. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Andũ moime maũndũ-inĩ na iũndũ-inĩ, tari we nĩkĩ gĩkuohete ũhonokio-inĩ? No gwetha ũretha kanitha ũrĩa mwega, tondũ nĩ mũrerirwo gũtirĩ kanitha mwega. Ũrenda Saitani ahunjie atĩa? Ũrerirwo gũtirĩ mũtungatĩri mwega, ndũgĩtuĩke ũmwe ũtuĩke mwega, na nĩgetha ũkona Ngai. No ũcio ũrauga gũtirĩ kanitha mwega ndakĩambĩrĩria wake tũthiĩ guo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Menyerera kĩrĩkanĩro gĩaku na Ngai. Menyerera. Menyerera ngwatanĩro yaku na Ngai. Atĩ igongona nĩ igatirikwo ikire ihoru nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Nacio ngai cianyu cia mĩhianano icio cia kũhoywo, cia kũhoya riũa ciunangwo. Ũguo ngai ciothe cia mĩhianano nĩ igũthingithio. Na ndĩmwĩraga Saitani nĩ mũthĩni, ona ndarĩ nginya mbeca cia kũrĩha rent, na angĩkwĩrwo na angĩrĩhio rent kusimu ndangĩhota kũrĩha. Nĩ mũronire mũthenya barigĩci gũkũ kwa Freemason kũrĩmete kũrĩhĩka, na nĩ kwa ngoma, nĩ gwa Saitani. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nginya na manyũmba macio ma members only nĩ mekwambia kũhingwo, to makomboretwo ma Kristiano, nĩmo mararutirwo mawĩra moru ma casino na maũndũ marĩa mangĩ.
Ngai atuiguirire tha no hore kirindi giake na mutiendaga kuhunjirio horo wega wa ni kurarama takagaruga tete mwana Ngai itoro tuiguirira tha ati nao andu anyu aria moragitwo ndimaikie o hau mbere ya mihianano yanyu ya kuhoyo taririkanai riria gikuo kierekereirio bururi wa Misiri muri wa Firauni akua Firauni mwire akimutwara kuri Ashera kuri ngai yo yakitwo ta ng'ombe ya mihianano na ndariukire uguo na ciimba cianyu ikurekio ihoero-ini ria mihianano na itithiuka ngai aciharaganirie kuu. Bwana asifiwe sana. Tondu ngai uyu ni ngai na ngai uyu ndericukagwo na ndahana tani na ndahana tawe. Ngai uyu ndiramuhe uhoro wake ni mutheru. Ndukamake andu aria mekuga, ndukamake maritwa maria tugwitwo, turaga gwitwo metwo ona ni maitu. Githe ti maniki ni maitu nigetha tukona ngai. Bwana asifiwe sana. Urarega niki nimu yaku niki nigetha ugatorania na Jesu miaka itari muthia. Ni niki nimu iri kuyandikagwo kibande-ini uramakio niki marito macio uretwo ri matangikiiganira ibuku-ini ria muoyo na we riaku ni rio riwikaine nduri ruirire na uritherithie. Gutiri niki ni muiganagira kibande-ini kana ri yandiko wandika maritwa maku riro uguo na matu-ini maritwa makwa riro ni moikaine. Haleluya. Macio mangi magwitwo na makuigirwo igenyo ni mathi no ngiaga kubandikwo maritwa macio na maundu macio moru nduri kundu urathie thamaki-ini uyu wa Ngai witu. Jesu muno wa Ngai uria wi iguru muno arotuma mutaukwo na tunyite ni kiugo giki, tunyite kiugo giki giake. Ngai witu ni mwihokeku. Itikira kubandikwo kiritwa no uririkanage kairitwa riaku original rihoi. Haleluya. Na nirio riwikaine matu-ini. Eni uguo haleluya. Ati ona mo mahindi manyu ndimahurunje ndwere-ini ciothe cia igongona cianyu. Mahindi manyu mahurunjwo ndwere-ini ciothe. Ngai ni atuiguirire tha na Ngai ni aturirikana. Haleluya. Rusini ngumwirite ni muthekaniira ndiraririkana ati na mahindi maya maitu no makaragia no makahunjagia tukuite tota riu na ingi gikweto muthi na ndiragikwe ni ndigitie ndina miaka igana ndigitie miaka ingi igana ri ithe nduona mahindi maya no makaragia ithe nduona mugambo uyu no gwakinyagirira andu ungiguo wega. Ngai witu ni atuiguirire tha ariu na aithe witu nigetha twimenye na twitaukwo. Ndenda gucokerera laini ya 4 na ya 5. Nacio igongona cianyu ni igatirikwo ikire ihoru, onacio ngai cianyu cia mihianano ya kuhoyo riua ciunangwo. Uguo ngai ici ni ngai tuhu no ikwagithio kiene. Nao andu anyu aria moragitwo ndimaikie o hau mbere ya mihianano yanyu ya kuhoyo. Ningi ni ngai ya kuhoyo ni ngaikia ciimba cia ciana cia Isiraeli o hau mbere ya mihianano yacio ya kuhoyo. Ona mo mahindi manyu ndimahurunje ndwere-ini ciothe cia igongona cianyu. Na Ngai uyu ni Ngai tondu we ni thomete ukaigua uhoro wa gituamba kia mahindi momu mahurunjukite kuu na Ngai ari Ngai na aturite Ngai
na macoka muoyo Ngai ari Ngai ne guture Ngai marathirwo mahindi macio marathirwo magituika mahindi na magituika andu a guthiita. Hallelujah. Ngai uyu ni atuteithie ariu na areithe witu na andu aria maroneka ta matangikinyirika ni muonire hindi kuirire mbura nene muno matura macio matugiru mai maingiraga nginya bedroom na kuria ngurumo-ini cia mai andu makaga gutwarwo ni mai no kuu magatwarwo. Witigire Ngai uyu nginya andu magicaya makiuga iyo na Kiambu Runda na Nairobi Runda no gutwarwo ni mai ona kuna no gutwarwo ni mai. Ngai uyu wanyihagia mundu o wothe niwe Ngai uria wanyihirie Nebukadnezaru na akimuikia githaka na ndamakio ni mundu tondu Ngai ni Ngai na agĩikara kũu ihugagio nĩ ime rĩa matu-inĩ. Na Ngai ũyũ nĩ Ngai ndarĩ itherũ. Rekei tũtungate Ngai ũyũ na Ngai ũhotithie gũgũtungata tondũ nĩ njũĩ ndũrĩ itherũ. Bwana asifiwe sana. Tungata Ngai no tungate Ngai na indo ciaku ciothe. Utungate Ngai na ngoro yaku yothe. Wende Ngai na ngoro yaku yothe na meciria maku mothe na muoyo waku wothe. Enda Ngai na muoyo waku wothe. Enda Ngai na ngoro yaku yothe. Mwathani Ngai witũ arotuiguĩrĩra tha. Reke ngũthomere laini ya 6 nigetha tũrĩkie. Kundu kwanyu guothe kuria muturaga ri matura makuo ri ni kwanangwo makanangwo biũ namo matĩri makuo makundu gutuwiru magatirikwo makire ihoru kurigage kana nikuo nigetha igongona icio cianyu cianangwo ona kundu kuria iri gukire ihoru nayo mihianano yanyu ya kuhoywo yunangwo yage gucoka kuonwo nacio ngai cianyu cia mihianano ya kuhoywo riũa itemengwo ona mo mawĩra manyu more ta mahurutĩtwo makaninwo biũ. Mawĩra more mahana ta mahurutĩtwo makaninwo biũ. Tarekei ndĩmwĩre nĩ kũrĩ andũ mahurunjĩirwo mĩciĩ, nĩ kũrĩ andũ mahurunjĩirwo mĩgũnda, nĩ kũrĩ andũ mahurunjĩirwo biacara ciao, nĩ kũrĩ andũ maharaganĩtio. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wa hinya na ũhoti wake na nĩ tondũ wa wĩhokeku wake atirĩrĩre andũ arĩa marĩ ake na kĩgongona gĩake. Ngai witũ arotũigua na atũhingĩrie. Reke ngũthomere laini ya 7 nigetha nginyie hau. Nao andũ arĩa moragĩtwo makagwa o kũu thĩinĩ wanyu na inyuĩ mũmenye haleluya ugai amen no kurure hau atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova. Ngai nĩakũrehe kĩmenyithia kũrĩ thĩ ĩno yothe na nĩ kĩmenyithia gĩgũkorwo na ruo gĩa gũtũma nginya na thamaki othe mamenye atĩ we nĩwe Jehova. Ũguo nĩ imenyithia igũka. Ngai nĩekũrekereria kĩmenyithia thĩ ĩno yothe yake. Gũtiramakania kana ekũrekereria ithingithia cia thĩ kana huho iria ciĩtagwo tornado na iria ingĩ. Bata nĩ mũmenye ũcio nĩwe Jehova mwene ũhoti, Jehova mwene rũhuho, Jehova mwene riũa, Jehova mwene ngwa, mwene marurume. Icio ciothe nĩ indo cia Ngai, Shaitani ndarĩ kĩndũ gĩake hau. Na nĩngũthomithĩtio ũhoro ũcio na ũkaũnyita. Ĩtĩkĩra kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai na wĩtĩkĩra gũtongorio nĩ wega no ũtugi wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Atĩ inyuĩ mũmenye atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova.
Ngai witũ nĩ mũigua tha. Twakinya raini ya 7 Ezekieli 6 rekei tũhoe. Ngai twaiga moko-inĩ maku. Nĩ thengiũ tondũ kiugo gĩkĩ nĩ gĩatũkania na twĩrwo tũikare wega-inĩ waku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa tha ciaku mũrĩithi ũrĩ tha, tondũ wambanĩrĩirie na ithuĩ na nĩ warehana na ithuĩ. Twehitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme nĩ tondũ wa ũnene waku. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, ona ni ndahoya kũhithwo nĩwe. Ndahoya ũhithe athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya Ngai kĩgongona kĩa ma ũthurĩte no kamũra mahinda maya ma mũico. Nĩ thengiũ nĩ gũtũtigithũkania na roho wa ũici. Thengiũ nĩ gũtũtigithũkania na roho wa ũmaraya, roho wa maheni, roho wa ũhinga, roho wa rũthũro, roho wa igenyo. Ũgatũtigithũkania na maũndũ mothe moru. Twĩ moko-inĩ maku Ngai, tũrĩithie tũtungate na ũtũmenyerere. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndetĩkia Ngai wĩ Ngai na nĩ ũkũmahotanĩra. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na aarĩ a Ithe witũ na mwĩke wega. Nĩ twaingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 6 na twathoma nginya raini ya 7 na no tũgũthiĩ na mbere tũgĩtaũkagwo nĩ ũhoro wa ũmũndũ na no tũgũthiĩ na mbere tũgĩkanagio nĩ maũndũ marĩa megũtũkania nĩgetha tũhote gũikara wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. We uma woro-inĩ, Ngai akũrathime. We uma mwena-inĩ wa TV, mũrata wa Ngai TV, Theophilus TV, Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Ithuothe nĩ twanyitanĩra hamwe na nĩ twaigua mũgambo wa Ngai na kiugo kĩa Ngai nĩ gĩgũtũrĩithia na gĩtũtungate na gĩtũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Tuonane rũcinĩ thaa 11 nginya thaa 1 na Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega. Bye bye. God bless you.